ano ginya mwaka wa 2002 tugithurana hindi ria kura ciagire kuigana. Tuna kethini wa studio nigetha twarie maundu matiganite ona uria bururi ugiikaire ihinda riri. Mheshimiwa wa thayu ndukigeithike muno rucini na karibu sana Inooro TV. Asante sana Governor 048. Thegio. Ni wega ni undu wa guka Inooro. Mbere ni gucokeria Ngai ngatho na uria watuhe ihinda riri ria gukinya guku. Ni onora kwina heho Kamau. Kuhehu na Ngai gukuhe ihinda ria gukira kwihariria na ukahota gukinya guku ukahurana na jam. Negua Undu wa bata na tumucokerie ngatho. Despite maundu maria mangi mothe guturo na gukorwo wi muoyo ni kindu gia gucokeria Ngai ngatho na njira nene. Negua na ni ngakena muno Mheshimiwa tondu ndagwita ni uretikirire guka na ni tugukorwo tugikiaraniria na ucokeria ndo ya ciuri iria mekuria kwitukira 2248 na ngagikena ona ni gukiona uri okuo na ukiri ona hinya ni Ngai athaisi ukoretwo atia? Ni ngoretwo ndi mwega na mbere ni ngwenda nyambe ngeithia andu maitu ma Mwea na Kirinyaga as a whole na muno andu acio ma Mwea ni undu wa miaka 5 maheire ni miaka ingiririkana na njira nene muno na ni ngutura ndirikanite tondu riria ndatigire wira uria ndarutaga Kamau wira uria ndarutaga wari wira munene kuria kwa US Embassy ndari munene wa thayu Africa hakuhi ngima na riria ndatigire wira ucio ndari na purpose ya guthii Mwea na ndehete goals kana maundu maria ndirenda kuthi ku address thini wa Mwea na ni njokagiria Ngai ngatho na ndirigiretaga tondu miaka 5 no njuge tumaundu turia ndamurikite ona korwo tutiathirire ni twambiriirie na twiho na ni nguhoya Ngai tuthire. Riu ni ngoragwo ndi mundu mukenu tondu ni njui muthenya umwe wa muthenya barabara iria ciothe ndonaga ngienda cia kumwea cia kunyitithania wa ndinyanya cia Mwea market ciothe ikorwo ati ni ukuhota kuma handu hetagwo hegwitwo South Ngaria Maitangi uthie na barabara ya rami ukinye kundu handu hegwitwo PI ukire uguo thie buna njira ya rami kana uthie Kiruguya kana uthie Kianyaga na njira ya rami kunyitithania market ciothe cia Mwea na nja ya Mwea na nigetha utonga wa Mwea uthie na mbere na kwandanduka ino yari njira imwe mwena wigie mathukuru ni twakoretwo twithutha muno ni njui nayo ni twamatindikire mwena wigie ugima wa mwiri hari facility imwe twetaga Kemri kana tweta Kemri ona riu iri oho iyo facility ndatuire kumiruira ndio American Embassy na Kemri aria ringi matoiri supporter wa Kemri ria nene ya turite ria American Embassy na ria ndonire hena kamweke ga maundu maria mara sponsor na nja ya Nairobi ndatengerie muno na ngicarania na Kemri na nikio ikoragwo iri thiini wa ngoro yakwa na ningakena ukuru-ini wakwa ingigakorwo ningahota kunyua ndawa kana guthi guthondekerwo Kemri koguo aria mekuo na aria magoka mamenye muthuri utikavinga kiria gikamukenia muno ni kuingira gate-ini cia Kemri agithie kurigito kana agithie kuheana utaro tondu riu ni kuga umuthi uyu Mheshimiwa ikere hau kiaria Mheshimiwa Kabinga uhoro wa Kemri hihi ukinyete ha urugameire ha nigetha mwiroreri utakiguite ndeto icio akimenya. Ndauga origi Kemri ni ri history yayo bwana Kamau na tukiambiriria Kemri ona hari eri riu umuthi mugunda uria uri tiho ya riri tukiambiriria twa Kemri yari athii handu hetagwo Miadi he mugunda wi hau wa eka 300 niho twendaga kwambiriria Kemri na tutiendaga kwambiriria Kemri rio Kemri twamitaga Mwea University of Agricultural and Health Sciences uguo yari university na kiroto giakwa kiri oho ati no igatuika university na ni twatigire twamiariria muno na twonete dona no dona wa mbere ni undu wa gocogoco nini twari nacio ni undu wa migunda ni wa ciana wambire guthie no ngiuka kuma ningi ni kwari dona ungi uria nake twakoretwo twa identify na thirikari iria yariho na ni njui ni tugwitindikana nego thagi Mheshimiwa Kabinga kwanyu ni kwa kurima kwanyu ni kwa mucere in fact Mwea niyo constituency rural area nene muno thini wa bururi wa Kenya na ne kugeria kunene muno wageririe na andu acio ne ingi muno watigire uhoro wa mucere ha iyo ni sector nayo ndatigire ndina gikeno
na ĩrĩa nginya ona ũmũthĩ ũguo ndĩrauga maũndũ marĩa ndatanyĩte ngĩingĩra Mwea mwaka wa 2017 mũcere kilo ĩmwe ĩrĩa twĩtaga ya padi yaumaga ciringi 40 Kamau ndĩramĩtigire ĩrĩ ciringi 85 na korwo no tũnyitĩrĩre hau na tũtwarithie hanini tũmĩkinyie 100 mũrĩmi wa mũcere rĩu no ambĩrĩrie gwĩtĩĩra mũcere na Juma bunge nĩ ndakorirwo ndambĩrĩria bill ĩmwe na ndĩrakena nĩ senator nĩ aramĩorereire ndamĩtaga rice bill o tũrĩa ũiguaga kwĩna tea bill kwĩna coffee bill nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo rice bill nĩgetha tũtige kũbahatisha mũcere na ũrĩmi wa mũcere na nĩgetha rũciũ rũngĩ gũtigoke system kana thirikari ona ĩmwe ĩngiuga rĩu tũkwambĩrĩria kũrehe mũcere kĩhorera naguo nayo bei ya mũcere yume harĩa ndamĩtigire 85 ĩcoke ya kũgũa twendaga hagĩe na bill na nĩ ngũhopa bill ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere tondũ ĩyo nayo nĩ kĩndũ kĩngĩngenia mũno tondũ yarĩka gũthiĩ gũtuĩka nĩ yahĩtũkio o ta tea bill rĩu mũcere nĩ ũgũkorwo wĩ stable thĩinĩ wa Mwea nĩ tũĩ mũcere ũrĩa tũproducaga thĩinĩ wa Kenya rĩngĩ no wage kũigana mahitaji maitũ ma bũrũri no nĩ ndĩroria thirikari ĩrĩa ĩrĩho na tondũ nĩ ndĩrona vision ya president ũrĩa ũrĩho no nyende hagĩe na vision at in the next 5 years or 10 years gũtirĩ ona kilo na ĩmwe tũkarehe ya mũcere thĩinĩ wa Kenya na kuo tũgwĩka ũguo na njĩra ĩrĩkũ kuongerera production kuongerera maciaro maitũ ku make sure mũrĩmi nĩ mũkenu koguo nĩ araruta wĩra ũcio na wendi rĩu twĩna maĩ maiganu ma kuma Thiva Dam ngakenerera mũno na ngetĩĩa na ngaigua ngoro yakwa ĩna gĩkeno ati icio nĩ project imwe iria ciatũmĩte niĩ njikare thirikari-inĩ ngĩtetera nĩgetha narĩ mbeca cioneke cia kũrĩkia project icio o ngĩmenyaga wega Kamau atĩ no nganogoro ire thĩinĩ na ngiuga kreke nganogoro na ndarĩkia kũnogoro nĩ ngacoka oroho na njĩre andũ ma Mwea ndanogorirwo nĩkĩ maciaro nĩ maya rĩu meho na rĩu ngagĩcoka ngauga ũrĩa wĩkuo nake oerere maũndũ marĩa matigirwo ma akorwo nĩ Thiva Dam nĩ twatigire twarĩrĩria Thiva Dam mbere ya design ĩto ĩrĩa ya maĩ ma irrigation no nĩ twamĩongereire na thĩ na mbeca twaheirwo nĩ thirikari nĩgetha ĩgĩe na volume njiganu ya kũhe andũ maĩ ma kũrĩma na maĩ ma kũnyua na ma kũnyua nĩ twagĩte CDF nĩ gwaka matangi harĩa handũ hetagwo Kangai nĩgetha matangi mana itangi rĩmwe rĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Thiva rĩrĩa rĩngĩ rĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Wamũmũ rĩrĩa rĩngĩ Mũtithi rĩrĩa rĩngĩ Kangai mwena wa Mwea East nakuo nĩ twarĩ na mũbango wa maĩ ma Nyamindi nĩgetha Mwea andũ marĩkia kũnyua maĩ macoke magĩe barabara njega ũrĩmi ũcoke wagĩre rĩu ũcio bũrũri nĩ ũndũ wa climate yaku ta rĩu gũkũ tũraigua heho kũu nĩ ũngĩraigua korugarĩ kanini we are naturally good is our canon na no ĩgagĩkorwo na yagĩra rĩ andũ mekĩre mbeca mũhuko na marĩkia gwĩkĩra mbeca mũhuko bũrũri onaguo nĩ ũkũgĩa thayũ haya tũkĩrĩkanie na cia Mwea mheshimiwa any regret nĩ wĩriraga nĩ wĩiguaga ũru niĩ ndiĩriraga na ũrĩa gwathire ndiĩriraga na ndauga rĩngĩ na nĩ nderaga nginya arĩa ndeka campaign tondũ andũ akwa nginya arĩa masapotaga nĩ manjĩraga mheshimiwa gũtirathiĩ wega na nikamera gũtirathiĩ wega no wona ndarekereria haha nyitĩte thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ĩyo stadium ĩrĩa ĩkuo rĩu na nĩyo the best in Mount Kenya ndĩgathira icio barabara itikambĩrĩrio ĩyo Kemri ndĩkona mwaki maya maĩ na kanaro iria ciĩkuo itikona mbeca cia gwĩka atĩa ngiuga ndikũ intimidate thirikari kana ndikũrũa na thirikari ngũruta wĩra nĩ nganogoro kana nĩ ngarutwo ndebe-inĩ no Ngai no akahe matukũ ma kwĩrorera wĩra na kwĩra andũ atĩ nĩ mwekire ona na ndirĩ na ũru rĩu nĩ kwĩrorera kĩrĩa ndĩreka rĩu nĩ kũria andũ arĩa mekuo na nĩ wega ngwete ũguo Kariuki governor thĩinĩ wa Mwea twĩna mĩeke mĩingĩ mũno ũrĩa ũrĩ kuo ko no amenyite kana ona no oke kũrĩ niĩ tũikare thĩ ndĩmwĩre mĩrandi ĩrĩa ĩkuo ona tũkĩambagĩrĩria mĩrandi mĩerũ na no wega twambe tũnyite ĩrĩa ĩkuo tondũ ndĩna mayama setting kana strategy ĩrĩa twarĩ nayo ya Mwea angĩnyita mĩrandi ĩyo amĩthĩkie one by one ya barabara ya thibitarĩ ya maĩ ya education
ciothe ciuke ithire ona mĩaka 5 ngageria kũmũruta areme no nĩ ngũkĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndarĩ ku mĩaka 5 onake ku mĩaka 5 ena mweke wa kũruta wĩra wega na angĩruta wĩra wega niĩ no kuga ngauga reke ndĩrorere ndĩmũhe support tondũ ndirĩ na ũru no tondũ ndĩkĩrĩ oho na Ngai nĩ ahete hinya aga kũruta wĩra niĩ kana mũndũ ũngĩ no makonana 2027 kĩrĩa itageka nĩ gũsabotage wĩra wa mũndũ kana kwaria ũru wa mũndũ ona kana kũgeria kũmũthũkĩria wĩra nĩ njũĩ nĩ gũgĩkoragwo na andũ na kũu nja rĩngĩ ngurubu yake ngurubu yakwa rĩngĩ megwenda gũcokanĩria Kamau ndũrĩ wanjigua kuma rĩrĩa twaumire gĩthurano njokeirie mũndũ tondũ kĩrĩa ingĩenda nĩ andũ aya marute wĩra na mũndũ ndakanegwatie mũndũ etema eteme na gake na ta rĩu thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ĩrĩ ng'ima and I want to be very candid here Kĩrĩnyaga ĩrĩ ng'ima ĩna opportunity nene mũno ya gũkũra korwo andũ acio no manyitane na marute wĩra me kĩndũ kĩmwe akorwo nĩ ũcio rĩu ũrĩ MCA arĩa mekuo maranyitana nja na governor na nguria makorwo me genuine na kunyitana kwa governor mamenye wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wa gũkĩrora mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ti kuga marũe ũguo manyitanĩte nĩ wega makorwo me genuine in their hearts mareke governor arute wĩra mamũhe support nĩgetha services cioneke thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga akorwo nĩ MP arĩa marĩ kuo gũtirĩ MP ũtarĩ na opportunity ya gwĩka kaũndũ ũrĩa wĩ Mwea thaa ici kamĩtĩ-inĩ ya health uguo nĩ kuga korwo no arute wĩra na hinya ũrĩa twarutaga ũtegũkoma akĩrĩkia mĩaka 5 nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwĩra thibitarĩ ĩrĩa ambĩrĩria thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga na koti Mwea na gĩkĩambĩrĩrio Mwea nĩ wega wĩragwo ciambagia na mũciĩ thibitarĩ ng'ima arĩrĩrie ĩthiĩ ambĩrĩrio Kĩrĩnyaga thibitarĩ iria ciĩkuo arĩrĩrie nacio ituĩke nĩ ciatuĩka upgraded na equipped wathiĩ kũndũ ta Ndia my good friend Honorable GK Kariuki nake Ngai nĩ aramũteithirie aratuĩka chairman wa barabara ucio nake rĩu angĩenda Kĩrĩnyaga anyitane na MP arĩa marĩ kuo ma identify barabara iria twatigire ciothe nacio Kĩrĩnyaga hakuhĩ yothe ĩgĩgatigwo ĩnywe wathiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga Central MP ũrĩa wĩkuo nake nĩ wa kamĩtĩ ya RADS mathĩna marĩa twĩnamo especially in Mwea ma mũrĩmi ũtarĩ taitũ South Ngariama gũtarĩ taitũ migunda ya kule South Ngariama launching scheme ĩrĩa tuturaga mathĩna na Embu icio nĩ maũndũ agĩconcentrate na hote kunina ũrĩa nake wĩ gĩcũgũ agateithĩka nake arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya trade na trade yo nĩ kuga wendia wonjoria wa indo citũ cia Kĩrĩnyaga agĩconcentrate nacio nake nĩ egũtũteithia ũhoro wa mũcere ateithie kahũa ateithie ũhoro wa macani atekwĩrora thĩinĩ wa gĩcũgũ arore Kĩrĩnyaga ĩrĩ yothe wathiĩ women rep nake Ngai no amũteithĩtie nĩ wa kamĩtĩ ya ĩrĩa twĩtaga ya CDF kana NGCDF na tondũ mbeca icio rĩmwe nĩ ikwamaga angĩhe jukumu ya gũkwamũraga cia Kĩrĩnyaga OMP agatuĩka ciake nĩ cia kwamũrwo gatene andũ aya marute wĩra warora nake senator nĩ chairman wa agriculture thĩinĩ wa senate kamwĩke kega nake gagwĩka atĩa gakũruta wĩra wathiĩ kwĩ governor nake nĩwe mũnene wa magavana atĩ rũitĩki rũkiuma kũrĩa rũraitĩka rũrauma ng'ambo na kũrĩa kũngĩ mũndũ wa mbere kũmenya kwĩ ndona ũrokire thĩinĩ wa Kenya nĩ governor wa igũrũ nĩwe mũnene wa magavana rĩu nake tũngĩmũhe time acoke anyitane na andũ aya o mũndũ play role yake yakwĩra mĩaka 5 ĩgĩthira ona gũkũra andũ aya gũgakorwo kwĩ hinya mũno no wona meterera ndĩramahe free advice meterera mĩaka 5 ĩthire makĩrũarũaga megũkorererio o marĩ mbara-inĩ nao magakũrwo o ta mũndũ akũrĩtwo igĩrwo mũthece cindano ya kũgonio ĩkarĩtwo cindano ya kũgonio nĩ mate kamweke and for us na mũthenya ũngĩ tũraragia na my good friend twakĩrutirwo nake hĩndĩ ĩyo gwĩtwo Wambũgũ Honorable Wambũgũ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga Central no ngĩthi Kĩrĩnyaga Central nake maũndũ
maundu maria ari na vision yamo ni toguo riu uraigua ngikwira tukaria nake tukauga atiriri o mundu eka mweke karia akoragwo ahetwo ni Ngai na Ngai angikwira thi uhuruke itikira guthi gwika atia kuhuruka na Ngai agigakuhe ungigathi kihuruko hetwo ni Ngai mama madukaria thina uri ukagira ciana ikaria we ukaria na ugakorwo na wira wa kuruta no cio ni utongoria wagwa mundu etemena gake no nie ndikuhe mundu ruhiu acha akauga gatemire ruhiu rwa kavinga mundu atemena gake ndauga miaka 5 ingigathira na mundu arute wira wega ona ngakorwo ndi support na boan ne ugucianike keke tuma atongoria makorwo makirwa atongoria magage uiguano na o mundu ena wabici yake na mihaka ngwiciria ni clearly marked ati wewe governor, wewe senator, wewe MP, wewe MCA, wewe human rep. Reke nyambe njuge kindu kimwe kingituma kuge na haro ni ga competition gatagireire na kuigua we insecure ati twathie mucemanio uraigua Kavinga ndagirwo ni kuheo microphone tondu aheo microphone kaundu ekuga ringi utekuhota kuga ugakorwo we insecure no kuru mundu amenya atiriri muingi uria ri ukurumagirira 24/7 nira amenyo uri ureka na ona Kavinga ngiaria ciaku ari atia kana ari atia muingi ni uramenyo uri ureka atia ku mundu agirwo ni gukorwo we na kimako ati Kavinga ni onekire mucemanio-ini Kavinga ni monekire na president wa gukure nginya kuria muthenya ucio iyo niyo ndeta unnecessary competition na ngikorwo nduri insecure tiga kumaka utawira ndauga ringira ugatiriri andu aguti mundu tai na wira governor my sister uria we mwe umuthi barabara iria Kavinga atigiria ambiriria anyite imwe ya kuma okutus na ndacokia ngatho yo ni irakuthondeko riu ya guthii nginya handu hetagwo kiurugari portion ya kuma kiurugari guthii kibebe guthii PI iyo ndirambiriria ihetukire handu hetagwo Kajiji ya kuma PI guthii Mumbo-ini Itangi guthii handu hetagwo Kiumbu-ini iyo nayo ni yambiriirie no tithiru na hena tutaraca twiho he barabara ya kuma Kiumbu-ini guka Ndindruku gukira uguo yuke Gatwiri ithie kwivota ciagi-ini kia Ndegwa nganga kia Ndegwa Rurii nigetha ithi Mutithi hari ingi nacio twatigire ino ya Mutithi nayo twambiriria ina tucunje twayo tutari tuthiru maharia Kirwara guthie Kinyaga guthie Kwavi guthie Kangaru guthie handu hetagwo Kagio icoke kiri uguo kia Mikuyu nyitane na ya Mutithi hari barabara ngina very important ya kuma handu hetagwo Mururi guka handu hetagwo Ngucwe ukire handu hetagwo Mahiga-ini uthie handu hetagwo Nyamindi uthie Kiumbu-ini nigetha na gukori ndwe yothe ya kundu gwituka thigiriri na hinguke ungirora wira uria wina my sister ona ndangiona kamweke ga guthi kurwa na mundu ono umwe ona gwake gukoma ndangiona thaa cia gukoma tondu ena wira wa mai ena wira wa barabara ena wira wa Kemri muthuri uyu ni amutigeire wira heavy na aramwira my sister ndugakome ruta wira na waruta wira wega andu amwe no magakuiguira tha ona nie ngakorwo gwika atia ukaigua tha ici wakiaga kuruta wira tondu no ndikaigua gukena Ngai angikajeta maundu maya matari meke gavana no ngacoka kuo na no ngeuria andu mamwe mahe mweke wa kurikia thengio mheshimiwa wewe wa thayo wewe mwendi thayo no ndegwa wagata president muono na president mundu akaji gwiciria gaga na president ni arari Kirinyaga na riu ni mwaka umwe kuma twa mathura ungirwo umases no mahe max ungimahe ki na mwaka uyu umwe reke njuge ini assessment ya mwaka uyu umwe no mundu no akorwo ari bit unfair tondu mwaka uyu umwe ni mwaka ukoretwo na mathina maingi muno ni ugukiririkana turi thina-ini wa economy thiini wa thi ngima na gutiri mundu utoi ati kwina thina wa mbeca koguo na riria turona ndora igithio ikigwagwaga iragwa ni undu wa mathina maria marikuo ni ukiui ona effect cia corona itire ciathira na generally ino ni thirikari njeru mbere de Kenya bed clear jugi atiriri ndakwiro ringi ndaguire na thirikari iri yari kuo
ni undu wa maendeleo maria ndendaga ni ngoragwo ndi mundu wa thirikari ona riu ndio thirikari-ini nigetha maundu maya haria ndona kamweke ona my sister Mary agikaga uria areka parliament ni maundu maingi muno ndirahingura muthi mamwea na no ndiramahingura to no guthia ona tariu ni ndirathie office fulani nigetha hote kwariria kaundu keho kamwea kahinguke riu itangikorwo ndina relationship iyo na thirikari ri ona maria ndendaga mathire na maria ngienda thire no ndurete ugu miaka yakwa riu kire ngienda no kuona maundu magikika ndi na time cia gute na time cia kurwa kana time cia gukorwo ndi barabara ngikia mahiga kana ngika uri ungi kire ndi na kio ni time cia kuingira ta muthuri wa vici ngaria na minister ngaria na PS nigetha kina gikike riu ri wakirora thirikari ira iko as at now mwaka mugima ni mwaka mugima na mwaka ucio ni wathira mena miakena ya kuruta wira njugi atiriri ni ndirakena ndona miario ria riu irathi na mbere gatagati ka opposition na thirikari ihoya riakwa no rimwe twanakorwo na miario no miaka mingi na miario no kaingi iciaraga maciaro ma ni twagaya na thirikari wewe kagiona nani njikagiona no nyende rita riri miario igie na maciaro mangurani maciaro maria ingenda kuona ri ni maciaro ati ni twaiguithaniria ako ni ithurano tugwika atia nigetha gutikana kona dispute ya ithurano IBC tukumithondeka atia nigetha hote gwika atia kuthurithania hinya inyue na inyue aria muri koragwo muri opposition tondu aria mwiko opposition yo muthi to nginya mugaikorwo kuo rucio ri tugwika atia nigetha office ya opposition ikorwo effective aria me bunge thiini wa opposition makaiguaga me wira tare matari thirikari-ini ungithie South Africa today kiama kia EFF Economic Freedom Fighters kiria gitogoretio ni mundu gwito tumwitaga Julius Malema Julius Malema ni andu anini no ungirorera parliament session ya South Africa ona andu acio mari anini mugambo wao na voice yao na point yao ni itiago ni cia kinya kugo tungigia na miario guthondeka uria opposition nayo kugia hinya mari kia gwika uguo ri metikirie thirikari iriho na erute wira na ndauga metikirie thirikari erute wira tondu thirikari iyo governor yathiururukire na kendia sera ciayo ithui na ithuare twari thirikari-ini ria yariho tukiendia citu ici igituika nicio andu magura na tondu magurire sera cia thirikari ino iri kuo nayo ni yagirwo ni heo time ya kuhingia tondu na ekiro na miaka igana na ngikaga kuhingia andu mariona mweke wa ugacoka kuri thirikari iriku mamire mwatwiririe mutiakire atia mutiahingi kire ingiuga ri na ithu na ithu aria turaheo tungatari tondu ithu twagwire amwe itu twambirie guthoma policy ya thirikari irikuo nigetha understand policy no ya hasura ri irauga atia umuthi ona ingikithio kikeranio kia hasura no ukono hituke ukira aria membunge to no ngingi understand yo kemenya atiriri ni na miradi ira ndecira ngienda gwika mweya ri ingitonya na atia na hasura ni atia tungika ngauga atiriri ni nkoretwo ngirumirira ukuria wa mabururi maria makurite in the recent past garora ko ni Singapore uria yakurire na mundu gwito Lee Kuan Yew na ukona gukura kwa mabururi maya urore Singapore urore Malaysia urore South Korea urore Hong Kong na kuria kungi nigetha ikure ni kuri matua matuiro ni mutongoria wari kuo mari maruru no agitake risk thank you twambe twikirie na tigo take risk twacokeria turore ni matua mariko macio matuirwo kou mabatie matuo ona goko gwito nigetha tukinyire acio twambe tuhumuka studio mwiroreri twina mheshimiwa wa Shira Kafiga wa Thayo. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487#
hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. We mwega mwirora ringa kunyita ogeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũraya na mũciĩ Jabi waja ngoro yake ukumikora haria thikarodi igitwo haria gataga ai tũngĩkĩ njambithio guo oro wanjareria nongene rwĩmbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete kaĩ warĩ heartbroken inotheke ngoro yakwa icanjamuke tuthia kuraya na muciĩ ni tukĩrĩa hũngi ũhoro wirorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Niki ureka guku ngwihoka we ndunono niki ndi mwendwa waku no tucemanie ihinda riothe na riu nie ingienda gucokanwo nake no njokanwo nake thaa ici na tondu riu nie ndireka uguo ti kuga ati ndingihota gwika undu ta ucio. Oh yes, good. Thank you. Tuigire dakika cia muthia cia gutiria Inoro rucini twina mheshimiwa wa Cira Kabiga wa Thayo akoretwo mubunge kuria Mwea nginya mwaka wa 2022 hindi ria kura ciagire kuigana. Mheshimiwa sorry ndakurenga ugithie gutwira matua mabata maria mafatie gutuwo nigetha itura ricenjie bururi ucenjie na uria mabũrũri mangĩ macenjire ni matua mariku maya tu ya Kenya twagirwo gutua matua maria twagirwo ni gutua governor wa mbere ni kwirora kwirora twiyuria atiriri niki giki twinakio tutari twahuthira na njira iria yagirwo ni kuhuthi ni taranda iriku ino twaheirwo ni Ngai tutahuthira wira kuria Singapore for example yes ni kabururi kanini muno ka Ireland gatari resource yone imwe na gatiari kindu no riria muthuri ucio gwetwo Kwan Rikwan ya you ambiririe gutua matua mamwe makuga atiriri tutire kindu no kiria twina kio nikio tukuhuthira akihingura kindu ta immigration for example akiuga mundu kwenda guka Singapore ni uke kiria turiroraga no kauge karia wina kuga gutuma uke kundu kuriku guko gwito andu magikiurira Singapore makiuga no Ireland marathie o mundu engineer ndagitari uri ungi Singapore kigia mundu wothe rabatara magicoka kira agithondeka kindu gigwitwo thirikari committed na ina waragania na gutire kindu kiabata ta kuhuthira okay ni makire Vivaldi Singapore tondu ni ta center ya mwenuki karo kiu kia Asia koguo indo ta ndege meri no ni kuri angi nao mata Hong Kong nao ma president in the same way koguo matangiagire na kaundu gaka ka waragania wa thirikari committed ukamobilize andu tu tariu Kenyans tugatuika fully mobilized ati hari urio haria hothe uri no igwa we mundu mukenu muthigari uria ukirire tha 11 nigetha thondeke traffic ni araigwe mundu mukenu tukoro hanako tutina natural resources ithwe natural resources ya Kenya haria hothe uri gakoni ureka atia uranyitia nake president a take responsibility na ni nyambirie kuona uguo no ria wikuna ni wega akorwo ni kuga uga kina ni ekwenda kihitukio agatuika committed agatuika mundu wa kuguo rucio agacenjia tondu atangi kogwa take risk yo tariu hekindu twitaga social protection na ni njue nyamu yo ni rathumbura andu aingi muno ya uhoro wa manyumba na andu iciothe for it and social protection takoro president no anyitie na aria mara implement ma minister make na matuike andu committed ati gutire nduro ne mwirora tukaigua bururi uyu nuthu ya andu gutire mundu utarauma hake in Singapore for example almost about 90% ya andu aria meku mundu umaga hake ge kanini ge kanene uguo mukoragira na muthuri uma kuigirira riu koro andu matuika ni matuika settled
mundu wothe uraruta wira wake wajua kari kana wa kwandiko kana wa gwikatia arauma kamuci gake ni atiga family na gikeno ciana ni ciathie thukuru ni igucokorwo wega iyo ni amuhe kindu gitagwo social protection na social protection ri hari araruta wira ri ekuruta uria nyona gukiruta to ni njui nawe haria umaga ukuruta uria umaga uka guku o kiroko na ndie ndaigua muthi gavana ni mucerere tondu nawe ni waigua wi secure haria ureka atia haria ndiroima uguo ri korwo no tunyitie na tugereke mundu wothe akorwo ena secure tucoke tuge mundu wothe ni akorwo ena kava njega ya medical ati mundu uyu angirwara mwana angirwara mwana wa gavana angirwara tariu ona mutumia ndekubatara kuhurira gavana tondu eguthio haria next na hena facility ciothe mundu eke atia gavana no kwirwarira go hwaini ati mwana ni egwikite atia na ni athondekirwo nake gavana kuri uma ri ni atiga a produce na njira nene tondu uma na kaundu wa gwika atia karamuthumbura kuko matua maria ndirauga ni atiriri policy iria ina thirikari ni mamenyitie na umatuike committed na juge president yagikorwo committed hauthe hakorwo hena tuthukia mama no tukamugwithia na tugatuma nginya police idia ringi na cio agegwika atia agegukinyaniria no to ria jubidio haria kabereri for me I will never pray ati mundu agwe nigetha ati gahote kuoya wathani kana thirikari ingi goka miaka iyo etano ekurira Kamau ni Kenya yate ni Kirinyaga yate ni Mwea wate gukenerera ati ria ndirona gavana makirwa kana gavana akihuro ndaheo time tugucokia ndaheo time arute wira ndaheo time yake arute wira na nigetha riu mwaka etano ni tukahota kumuria kai tu police turia wari na tuore kagwathire ati twari twa maheni good thank you mwashimwa ndirero ngwire ngugethia rucine ni mundu gwitwo Kinyumo wa Gicuguma akajira ndakuye ati kuona no guturona na haha no hindi ciothe angithie Mwea angigera kuria wa Nguru na kuria ne VI API truly I feel good everyone is busy working akoraga ndo busy makiruta maira mao last year riri moka kurikia Mwea was named as the second highly developing urban center in East and Central Africa na gutikire hende akiheirwo ngogeyo gutakire wira murute mundu ucio ngene mundu nake wajira Kamau muthuri ucio Kabiga wa thayo ni wa mbere kuigua akiaria nogima na wendo kuri bururi uyu heko mweshimiwa Kabiga show others who lost during elections how to build our country together not maandamano kana thaburia mitwe ndu mwega muthuri ucio ni andirikani undu wa bata muno umuthi ungithie tauni etagwo Ngurubani tauni iyo it's a 10 billion economy town 10 billion na ndamita 10 billion tondu biashara iria ikoragwo cie handu hau ungithie uikare oro hau wirorere ni wira generation ya mbeca iria turahe thiini wa bururi thiini wa mwaka ni in excess of 10 billion na ndahotire uikara thi na former president na ngimwira tauni ino ri despite gukorwo iri njega uguo njega no gwe andu mararuta wira ungithie tubarabara tuothe twa kundu ku utiri ona kamwekega na hindi iyo ni twaheirwo 1.2 billion cia wira cia guthondeka barabara ciothe cia Ngurubani no muthi ungithie tubarabara tuothe ni guthondeka turathondeka na hau naho ni kawira kangi keno ria wakioire wira ndarutaga wa gutigirira tondu wira uria munene wa mumbunge ni gutigirira o mwaka mbeca ni ciathi na mbere na kuongererwo na kurekererio nigetha contractor kuria ri na matigatiganirie wira uriku wira uria mararuta tari ugithire utauni ya Ngurubani andu aingi ma Ngurubani ni undu wa gukorwo Ngurubani no irakinyiha andu aingi makoretwo magikoma mwena twitaga wa Thiva na mwena wa Thiva he darashari hau yetagwo Gakungu daraseo yaturage kuagira andu ni mwene kwihire ndathire handu ho gwitwo Gakungu mwana agithie na mai na ni ndaturirwo wiki ngima twina PS agithina mai ukionaga agithina mai twikorerio hindi athie twakuria andu makirera na hindi munyaka twena PS wa barabara ngimwira riu kirorere na ukorwo ringi akwira wina kuni ungeka atia daraseo ni ambiriirie na tuni njiguite ni kuretwo na mathina ma kurekererio mbeca barabara iyo contract agakorwo ndareka atia
kukaye na andu matie kugena ciigwatio tau ni njiguaga maundu mamwe kamau na no wega ndimagweterera ukona andu mekwenda gucariria tumegwatio he mwana kiomwe ukoragwo andikitwo ofisi ya my MP atiriu reason ira mekwenda kuheana ati kambuni ya thondeka barabara ni ya Kavinga ndari kambuni yo nemwe ithondeka barabara kana ikoragwo igithondeka daraca no ngikakoreria project ya thirikari ikwamite tondu ringi contractor ti muhe mbeca kiria wagiro ni gwika ni kumuteithiria guthi gukwamura mbeca iriku mbeca iria nigetha ukiaruta wira tondu mbeca cia thirikari gwete ni undu wa andu aria matakiui riria twikira mbeca thiini wa budget tau ni uguthi wikire mbeca thiini wa budget tuge barabara ino na daraca ni ayo milioni 100 ni ngerekano ndiraheana yaheo milioni 100 thiini wa ibuku ti kuga mbeca ni ciauma treasury cioka thiini wa engineer nigetha mbirie wira uriku mbeca ciukaga na kindu twitaga exchequer na ni handu andu itu no mekuba na ciukaga na matena ni tukubatara a lot of education hari andu itu ukonaga ringi barabara ni gukwama ya kwama niki ni tondu exchequer ndirarekererio ya guthi kwambiria ya guthi na mbere na wira uriku MP agithiaga kure makona na no karoka tene tondu kuroka go ni andu ingi kuroka go thai 10 ugathi ku minister wa finance thirikari ni tharo kiguoya kana kiguta gitiri hindi kingirehere andu au kindu that one is for sure kiguoya kana kiguta ukire tene na warera-ini no korwo wi patient ume kure treasury ukiuma treasury ni utengerie bara kwa barabara wire minister wa barabara ni twarie na treasury to na cio mbeca ikirekerio itikurekerio ati ni cia mwea irekagiririo cia barabara riu no nginya ume kure na guku utengere wire minister tafadhali ni nyuma kure na ndero hetu vya turoka ri taruma kamutu mwe kabarabara kare gakwa muhare kangicirire gakugerera hare nguka rigetha kaigire ndrome gathi muthigiti kanyita na ngurubanire na rigeke atia no ingiuga njikare mucie njeterere ikerehe o maoma itikerehe haya good ati kiguoya kana kiguta gitwarira andu kinyiria andu au niguo gitigituma riri tuone nderi kiara-ini haya he mundu etagwo Chris Kanyari turorete kurikia Chris Kanyari aroiga atiriri geithia wa thayo no matter how good policies tungigia nacio without fighting corruption tiri handu turathie na ni hongwetire kumania niguo ngwetire atiriri Kwan Yu wa kule Singapore agika maundu maria mangi mothe njugire athondekire thirikari ina waragania ni kuga atia ni kuga ati gutire pickpocket gutire matatu iratwaro wega ni ndereva no na keikanga kule no mbeca ro yagikagira muhuko igake tondu yagithira maguru igacoke thondeko nake na conductor ni ekirie mbeca muhuko corruption ni number one problem that we have na if there is anything current president can do good to us, negotueka completely ruthless na anybody who is caught in the act of corruption. Good. Nenda gukatiga legacy na tondu ena mweke president ena mweke wa gutiga legacy thiini wa bururi uyu na gutiga legacy thiini wa bururi ni gutuika atiriri ni aronire thirikari iyo wengi uri rathire uri rekire maundu ma maendeleo na andu ciothe irarikiriria ningi kurikia kwayo irakorwo ni korwo ndiri na touch ire tungi touch njega na andu na ni urona mathina maria marakionekire thutha ucio ona kiri angimenya makinya macio na amenye gathina karia keho karia kanene muno ni kwamba kurigiriria mundu urokire thirikari-ini agiciria ihinda ria gwikatia ria gwitongia amenye atiriri ukite utungate ndukite utungato aguthirwo o hare atanaingira and the same auditor my governor tondu na governor witu na kena mweke munene muno especially ni araheiro tamu ya keri ni ngai no tuge ni ngai na andu nao maramuiguira tha juga hindi ciothe wahe ugituka menya ni ngai wa gwikate na andu nao magwikate makuiguira tha ena kamweke ona ke gagutiga legacy thiini wa Kirinyaga na niguo ndauga koronu agerie muno na nie no nyende tiga no itangihota tiga ni re mundu atangihota niä ko nä ndi å hoti wakwa na ihoya rä akwa ingä korwo ndä convener wa mucemanio andå acio hage må irano atä nä må ndå ta Kavinga kana ona må hecimu wa torä å rarä kuo gwä two Wambå nä etana ka mucemanio andå maikara thä aiguithania governor na senator na MPs na MCAs twambe tå thake må bira twä kä ndå kä mwe for 4 good years mama ä rä a Kirinyaga gä korwo thengio mwecimu nä kå rä kia tå rarä kia wa må ico
tondu ni ndirakiona ngirwo haha no ri kugweta uri o Azimio na gikorwo uri o Azimio ri na ndie ndakuona na thaburia mutwe ni ukumatara te tondu kuna meri irathie na mbere kuria Bomas of Kenya ni tondu wale bururi ufatie guikara matuko mathutha-ini ni turonire maandamano maria marekirwo turonire hathara iria ciragire thiini wa bururi kuratuka borithi na marageririe andu ngero borithi na marauga aca nigetha tuherere maundu ta maya hindi ngiri ti o thutha wa o githurano andu makoha mirigo ri ungitara andu aku ati angikorwo uri o Azimio hau tutino Kenya mbenjuge atiriri mwashimo ni njugire nie ngoretwo ndi thirikari-ini na ngoragwo ndi thirikari ona riu ndi thirikari-ini that means automatically I'm not in Azimio. Oh good ikorwo very clear ni mwarekaniri na andu acio na tutiarekanire na bara kana tukirana mundu ndauma na gutiri handu ndathire ngira mundu ndenda kuma kana ngithaitha mundu anjike ona nona ni uwi wega ona ndikire wira-ini wa thirikari kire no ni ngwenda kuheana gitumi giakwa gia gukorwo ni heania gitumi ndauga ndari thirikari-ini hindi yo ungionaga piu ni ngugwa Kamau nginya ndagika ya mwisho ndonaga ni ngugwa no tondu akire ndanyititie ngiuga ngugwa na ni maendeleo maria ngutiga kundu guku gutura mainago nginya ne njiarwa neguo ona riu ri ngauga angikorwo ni ngwenda maendeleo macio magathira Kamau no nginya ngorwo ndi thirikari na ngorwo ndi thirikari-ini na njira yoguo ndirakwira ati ngiuma hata ndirathie ofici ndikwenda gukigweta nigetha gutikage na andu mekurumirira maofici macio ati ndari MP tondu ni twagire na kacha njuru muno thiini wa bururi witu ati MP uri usitete kana uri we bunge akore angigwa mundu ngi ni arageria gupush kabarabara gatwike nigetha agathi kugutha aguthia guthe ati to ni agutake credit. Let me assure them, let me tell them ha tuli ati ona mangigeria kurigiriria maendeleo ma mundu na commitment yake mundu ucio no areka kaundu wa gutuma andu acio makamwenda neguo umuthi ndire bunge ndire mushara-ini no ngwire ati maundu mamwe ndekaga magu support andu aria mararira maithori ni gukwirwo ni andu ao maundu maria ndekaga magu support mibira 2 weeks ago kwa ina mubira haria andu eta gitoini ndagurie mibira 16 ngitwarira anake acio nigetho timo ndikanegwa ati atiriki mubira Sunday no eroka na ndiraria king'ang'a-ini ngurite mibira 14 gatwarwo haria Didiruku nacio timu icio ciothe ciike atia na ndiraugire timu igakorwo na ligi finals ni manjira ni ngamagurira kana haya tarado ayanywa aya no ndiramatara atiriri otoguo some of us turauga ati kugwa githurano tiguo mwisho inyuĩ muri Azimio after debate ino ikuona mĩario ino ĩrario mutigacoke maandamano-ini mutikanaikie higa igerai kuria kwi muingi mwambiririe wira turerio mapema ndio best mwambe muikare thi mwambe mumenye candidate wanyu ni uriku mutigeke to uria ringi andu marathire ha ndirona turathie nginya mweri wa mwisho niguo turambiria kuga candidate ni ng'ania ambiriria itene mapema ndio best nigetha thirikari ire riku mamenye timu yanyu ni mwacagura nigetha onao mamenye ya uria megwika atia megwika nayo koro maage na kamubango kau ona mangikahoto ni magakorwo me kindu kimwe na mena hinya ni magakorwo mere uteithio thiini wa bururi uyu ona riu njuga mambiririe o riu na kwambiriria riu ni kuga atia thirikari ina sera ciayo ambiririe ikurura service delivery tariu ugithi kule South Africa marema ndari rugi arutaga nigweterera haria thirikari ya hitia akagutha amplify na make you horocio no amenyekana no waiguika na tondu githurano ni gwiko South Africa gwisia next year mwanake ucio nangikaga gucinda competition iri kuhe thirikari iri ku ANC nene ne kumenya niki ni undu wa dedication ati ni akoretwo akiruta wira wake as an opposition na inyu andu wa opposition iri mutiambiririe una mwina miakena tumuiguage kuria mwea mugithomithia andu ku civic education na tondu mukiriona tunyamu mutinyihanyiheiro ri mungikihothanagia rimwe mukahothania mweri mukauga twathi Kirinyaga ku mugatiga youth ya Kirinyaga ni atuika empowered ni mwako kanyamu tugae gaka gakiro ni opposition itondu to nginya gwiake kinyamu kinene mungithio na mugio muthi ni mugwaka kanyumba kamwe ka women empowerment githĩ to wega githurano githĩ tikauga andu ari mekirio kaundu no thina witu thiini wa bururi uyu ni guikara miaka 5 ukirite we witoro waku kwa mukanguo wetereire ndagika ya mwisho nirio goka riu kwambiria kuga ni wenda ki
giti ona tariu ona ta guko Nairobi kana ona ta Mwea ucio turaria ona Kirinyaga kwi mundu ukirite na ni murathime ni Ngai na ni araigua andu kuria ni guko marakuo ni ngaragu ni araigua andu kuria ni kwa ni thina mararia wa mucere na kiria kingi no akirite tu ati ciake no kuiga araiga bengi etereire 2027 mwisho aumire ni ndera andu maitu ma Kenya Kirinyaga na Mwea mundu tocio ni aguthota nyoka kiuma irima neguo thengio mucimu gwenda uge uhoro tondu nona tabarira yake murifati ukore kianjia in fact ona ni tumeingirite ndaika ta mugwanja uguo uge uhoro na wacoka Kirinyaga uthie na thayo waingira mabici mau uraingira Ngai akuhingurire mirango na ni wakenjira atiriri kuhotwo githurano ri tigukua uge uhoro wa thayo oringi ndeke njokie ngatho muno makiria kuri Inoro ni mukoretwo consistently mugika mukiruta wira wega na ni undu wa anniversary yanyu njuge congratulations. Thank you. Njoke njuge kuri andu aitu ma Mwea ni ngoretwo ngiendera aria maratutongoria wega na ni nguthi na mbere na kumendera wega na onao ni matige kumaka ni matige kugia na wasiwasi Kabinga ari kumia ketano kwari muthuri ugwito gitaune aikarie 10 Nderitu ni aikarire 10 othe meho na matikire gitiine ona Kabinga ndari gitiine ona uria wiho ri angikahota kuruta wira wega kinya 10 ni wega angikaruta 5 ri akamba kurora iguru acokerie Ngai ngatho tondu na guthuro kuheo miaka 5 among all these people ni kauru ka bata njuge bata wakwa no umwe tumirari tu ndagweta tu twambiriirie ingikona andu ma Mwea umuthi makinywa mai matheru mai me mathondeketwo na magekirwo dawa haria Kangai-ini twitaga treatment ati riva ndiri hindi kanywa mai ma Kanaro witu no andu aingi manyua mai ma Kanaro kama no ngithi wone mai mari andu maranywa ni kumaiguira tha no na andu ni ma develop hanya mwitagwo shock absorber magakorwo nginya mena immunity matirarwara to andu acio magirwo ko marwarite muno ni ndu wa mai ingikona maundu macio mothe meko ri ni ngacokia ngatho njuke njuge atiriri ni tutige kurira muno tuhana ta bururi ona ciana cia Isiraeli kiuma Misiri githie Canaan tiga ni thayo wa macokiro niguo mangiambire kuraga Moses njira-ini na njira nene muno tondu mationa ata magakinya kundu ona ya nayo thirikari ni heo time yayo ndaguo ringi I wasn't there, I wasn't supporting it ndari thirikari-ini ria rikuo na nie ngoragwo ndi thirikari-ini ona irego kanga korwo ndio thirikari-ini tondu bata wakwa ni kuona maundu magikika na ndauga ndi na miaka ya quest kana ya gute koguo ni ngienda kuona success tondu success ya thirikari success ya thirikari to ya county success ya thirikari ya Mwea ni success hari nie na mundu wothe wi Kenya kana wi Kirinyaga ungiona kaundu angihota gwika Mwea tau ningenaga ngiona governor senator women rep muiretu ule rathundi mwita muiretu to no kire minji onake they all come to Mwea and they are doing a good job ni maneke tuhingure o to Singapore ya hingurire mirango tutigagituike ningire ithu turagia na twandi twitu kana tu constituency kana county ati kungiguika mundu wa national athi Kirinyaga ni gukona baba njuru let's open our doors na ni tugukura tuguthi wega nyendere andu maitu mothe wega na muno makiria ndimahoere nigetha ihinda riri challenging na iritu ona gutuika Ngai ni aturathimite na atuheire buthi tuhote gutoria na tuheane kamweke ka wira. Asante thengio muno mheshimiwa wa Kabinga wa thayo na muthenya wa kiumia ndi ngogoyo ri ningagukaribisha kiama-ini gitu gitagwo AGIP. AGIP ni kuga any government in power. Ningagukaribisha kiama-ini kiu nigwaria na patron wakwa First Mayor Faris Icege kuria Naivasha rimwe ni twagia na memba ogwitwo Kabinga wa thayo kiama kia AGIP no kirakura ni any government in power. Thengio muno niguka na ni waria wega ni wacira wega muno. Asante sana. Thengio reke tukinye hau nigetha tuthome mohoro ma thaa ithatu thutha ucio tuthie tabarira-ini ya kimure kiumia ni giathira Njoroge wa githinjia rutha hena kiumia kingi kimwe titaguku kuma gwa. Asante sana.